Mathaa-ini mathaa imwe cia kiroko, Arutwo a thukuru uyu wa Lenana mari faridi nirio maguciriirio ni ndogo nene nyumba-ini imwe ya gukoma iria ihetwo ritwa tomboya. Tiga matigari maitanda ici gutiri kindu kingi gitigarire, arutwo aria makomaga nyumba-ini ino magitigwo matari na wiki o tiga gwetha indo ingi kuona gutiri kindu kioereirwo. Kawaida mapema na tukawa na kikao maalum ya assembly, and while we're conducting the assembly, that should have been around 7:40 thereabout, because we're almost halfway. An alert was raised that fire had broken out at Tomboy House. Urugamiriri wa thukuru uyu ugite gutiri murutwo ugurarite Mutino-ini uyu uria urerikana ucungiriirio ni thina wa thitima. There were no students in the house. All of us were out in the assembly, and the housekeeper had already come to the house and locked the house. We came in at the time the fire had started on the extreme right. Aciari a Arutwo matanyihire magana meri aria makomaga nyumba-ini ino ni mekinyitie thukuru-ini uyu niguo kugia na miario na urugamiriri wa thukuru na kumenya haria makwambiriria gutigirira ciana ciao ni ciathie na mbere na mathomo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.